Kurumirira kuhithuka kwa njuragano na ikuũ na njĩra ya kĩriga kũrĩ makĩria ma andũ 100 mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya KILIFI. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩombĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ ici na iria ikuruhanĩtio na mathomo mogomu marĩa maheanagwo nĩ mũhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia ciira RIKO JESSIE LESIIT nĩwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya andũ 8 nĩgũkorwo na memba ta mũcirithania Mary Mohanji, Eric Ngumbo, Bishop wa kanitha wa Methodist Catherine Mutu, Jonathan Lodompui, Frank Jenga Wanyama Musiabu na Albert Musasia. A high level judicial inquiry which will look at that Shakahola incident and assist us in putting together the evidentiary and circumstantial material that can help the DPP net a few more people and help him in investigating and getting accountability of a few more people. That commission has been pronounced today by President William Ruto. Kũringana na ngathĩti ya thirikari, kamĩtĩ ĩno ethukĩirwo mawĩra 8 marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩkĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 harĩ hamwe na thuthuria ikuũ na kũnyamario kwa memba kanitha wa Good News International KILIFI, itarĩria ũrĩa ikuũ ici na kũnyamario kwa andũ aya makĩria ma 100 kwahanĩkire, ihithũria nũ wagondereire wĩra-inĩ wake harĩ honge cia ũgitĩri noguo gĩcũngĩrĩirie ikuũ ici, itarĩria nũ wagĩrĩire gũkuithio mũrigo wa ikuũ ici cia Shakahola na itarĩria makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio nĩguo gũthaitĩra gũgĩcokera kwa ũndũ ta ũyũ. For a matter like this to happen, someone, either somebody in authority, in government, either knew or ought to have known. And therefore, heads must roll. So there are people we will remove from office. There are people we will admonish. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩombĩte kamĩtĩ ĩngĩ ya gũthuthuria na kũheana mendekithia ma kĩwatho ma kũnyabara makanitha na ndini ingĩ. Nĩrĩa rĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gacoka Reverend Mutava Musyimi na ĩkoragwo na memba 14 arĩa nĩ hamwe na mabishofu Mark Kariuki, Morris Muhatia, Philip Kitoto, Eli Rop na Alphonse Kaga, ũndũ ũmwe na wakiri Charles Kajama hamwe na angĩ. They must come with a framework of the policy our country is going to adopt and the regulations, including legislative proposals of what we need to do to make sure people waving Bibles and Qurans do not come and commit this kind of crimes in the name of God. Wĩra wa kamĩtĩ ĩno gũkorwo arĩ hamwe na thuthuria mathenya ma kĩwatho marĩa mangĩkorwo macũngĩrĩirie gũkorwo gwa kanitha ta ici cia kũheana mathomo ma kũhĩngĩca mũingĩ, iheane mendekithia ma kĩwatho ma gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ciĩko ta ici, iheane mendekithia ma mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũtabanio nĩguo gũthaitĩra gũgĩcokera gwa ciĩko ta ici, yendekithia ikĩro iria ciagĩrĩire kũhingio mbere ya kwandĩkithio kwa makanitha kana ikundi ingĩ cia ndini, yendekithia njĩra cia gũthũrimaga makanitha ũndũ ũmwe na makinya marĩa magĩrĩire nĩ gũtacũkĩrio arĩa othe marĩkuruhanagia na ciĩko ta ici hamwe na mangĩ. I want to assure the people of Kenya, as the minister responsible for our public safety, it doesn't matter the resistance we get. It doesn't matter who is opposed to reining in on rogue clergy and rogue people hiding under religion. So we hope that task force will do a good job. We must bite the bullet as a country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.